na ndimere nĩ ndamendithĩria mũthenya mwega wa kĩrathimo nĩ wega nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nyambe gũcokeria ngatho for the first time tabarĩra ĩtagwo Rĩkiuma Ngo-inĩ nĩ ĩrekorire thĩinĩ wa ngathĩti nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ wandĩkaga ngathĩti no tũhutĩrio hanini wandĩkaga ngathĩti ĩrĩkũ na maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩandĩka thĩinĩ wa ngathĩti na tũcokie ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ rĩtwa Rĩkiuma Ngo-inĩ ũhoro thĩinĩ wa ngathĩti. Yes, nĩ wega mũno nĩ kũhe kamweke kau. Niĩ ndĩ mwandĩki, ngoragwo ndĩ mwandĩki na ngoragwo ndĩ political analyst. Nĩ njĩrĩgĩte gũka gũkũ na tũkĩaria nawe he kĩũria wanjũririe na ngĩona gĩkĩũria kĩangenirie mũno na ndĩ mwandĩki na mũndũ maũndũ marĩa tũbatiĩ kwandĩka nĩ ndonire kĩũria kĩu wanjũririe ndĩgĩkĩre thĩinĩ wa ngathĩti na ngĩkiuga ũrĩa ndagũcokeirie thutha wa kũnjũria kĩũria kĩu. Ũguo ngĩkĩre andũ arĩa mathomaga ngathĩti nĩ nyandĩkaga ngathĩti sa Standard. Standard no one Joseph Mutua Ndonga. Harĩ ngathĩti ĩngĩ nayo nyandĩkaga online ĩtagwo Mount Kenya Times. Ĩyo ngoragwo ndĩ columnist. Ũguo ũngĩkorwo nĩ ũthomaga online ũgathiĩ Mount Kenya, Mount Kenya Times. Nĩ ũkona story ciakwa ndĩ ta columnist. Ũguo niĩ ndĩ mũthuthuria wa maũndũ ma ũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ngĩkĩrĩ mwandĩki maũndũ macio nĩmo nyandĩkaga no ũthome ona thĩinĩ wa ngathĩti ya Star ona Star rĩngĩ no ũnyone tondũ rĩngĩ andũ a ngathĩti ndũĩtuo meraga rũgano rũrĩa mekwandĩka nĩo methuragĩra makona rũrĩa rwagĩrĩire. Ũguo nĩ tũkiuga ngathĩti ciothe rĩngĩ nĩ ciaga na kanya kau nĩgetha hote kũheana mawoni makwa tondũ nĩ monaga mawoni macio magĩrĩire gũthikĩrĩrio nĩ mũingĩ wa Kenya andũ a Kenya. Nĩ hega mũno makĩria political analyst na gĩthũngũ he rĩtwa rĩngĩ mũkoragwo mũkĩongerera opinion shapers. Inyuĩ nĩmwe mũthondekaga opinion na hihi mũgakĩonania bũrũri mwerekero ũgĩthiĩte na oho ũkĩruta mahĩtia marĩa magĩthiĩte na mbere. Na nĩkĩo twĩ nawe gũkũ nĩgetha tũmũrĩke thirikari ya William Ruto tũmenye maũndũ marĩa twĩrĩire kana nĩ gũkorwo ĩkĩmakinyanĩria na maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩte ihinda rĩu rĩothe. Tũkwambĩrĩria na rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ wa Gachagua he kaũndũ akoretwo agĩcokera nginya arakinyire handũ ndũria he kaũndũ gaka tondũ rĩa mbere gakĩario kahana atarĩ ithira na maũndũ ta macio. No nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya kũhĩtithio kwao mweri mũhĩtũku mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ aririe na marũrũ mũno makĩria makoretwo mena mĩcemanio ya ngatho rĩu ngwĩciria ciumia iria makoretwo marĩ wathani-inĩ ici ikuhĩ makĩrĩ kũrĩa Eldoret makorirwo makĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua no araiguĩka akĩaria mĩario ĩrĩa ya gũkorwo na ũrũwe no kwa gũtuĩka na arakiuga atĩ nĩ oheririe andũ. Hihi kwĩna ũgwati o wothe wa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo atĩ no araririkana maũndũ marĩa makoragwo makĩario thĩinĩ wa thirikari ngũrũ na kaũndũ gaka gĩgũkorwo gakĩ-affect atĩa mũrutĩre wao wa wĩra mena mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto? Ũrĩa ingiuga kũringana na ũrĩa ngoretwo ngĩthikĩrĩria Deputy President Rigathĩ wa Gachagua we nĩ akoretwo akĩonania akĩaria na marakara nĩ ũndũ wa maũndũ mwanya mwanya. No ũngĩrora maũndũ marĩa makoretwo makĩmũrakaria mũno nĩ maũndũ marĩa ona hingo ya campaign makĩhoya kura mena President William Ruto marĩ campaign-inĩ nĩ maũndũ marĩa makoragwo makĩrakario nĩmo. Ta rĩu ũhoro wa DCI Directorate of Criminal Investigation ũkaigua makiuga atĩ andũ acio nĩ maramaharas na nĩ marahũthĩrwo makahũthĩrwo marĩ ta members of the deep state na system mametaga deep state na system na makoiga andũ aya marahũthĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩreherire arĩ njĩra ĩmwe ya kũmagirĩrĩria nĩgetha matikanathane kũmaigĩrĩra igenyo atĩ kuga nĩ maiyĩte ĩkũringana na Gachagua ũrĩa akiugaga augaga nĩ igenyo maraigĩrĩrwo na maũndũ marĩa mothe marerwo gũtirĩ ũndũ wĩna ũma thĩinĩ wa maũndũ macio. Makauga administration nĩ tukiuga administration ndĩrakiuga mari nĩ tuge twambĩrĩirie na chifu sub chifu tuthiĩte twambatĩte ũguo nginya regional commissioner. Makauga ona andũ acio no marahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire na nĩ ũndũ ũguo makonania bitterness yao atĩrĩrĩ hingo ya campaign atĩ ithuĩ tũngĩkoya thirikari ĩno hihi andũ aya nĩ tũkandiru nao na kuonania hihi kũndiru nao nĩ kũmaheria honge-inĩ iria marũgamĩrĩire ũtungata-inĩ ũrĩa makoretwo magĩtungata nĩgetha hihi magĩkĩre andũ angĩ andũ arĩa hihi marona no matwarithanie nao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ndĩrona ngona ũndũ ũcio wa mũrakaragia bado marakara macio ti ta marĩ maramũthira na nĩkĩo thaa ciothe ũraigua kĩaria na bitterness wararia. Niĩ ũrĩa ingiuga kono njũrio
maundu mamwe campaign mukihoya kura ni muhoyaga na njira nyingi no mungiheo igiririku ucio ni muthiaga kirathi kingi mugathii kirathi kingi tondu ru kirathi kiria murari riu ni gia campaign no ru giki ti gia campaign na mukamenya uria thirikari kirutaga wira ina mukamenya ta maofisa ma thirikari uria marutaga wira na riu ni undu woguo ni ndingiuga kwirihiria ni kuo kwega no njugire atiriri maofisa thirikari tondu amwe mena contract iria mahetwo ni masainite cia kuruta miaka iria mabatio ko makiruta nigetha mehere mawira macio maheo ihinda riao tondu thirikari haria iguru niho atongoria makigaruruka no maofisa ma thirikari ni masainite contract icio na masainite kurutira thirikari yothe iria yoka wathani-ini kana thirikari iria riho uguo nie hakwa no ngikiuge na ndironire ta cokete thi tondu ngiigua riu akiaria taru ndiraiguire akiuga aya ma regional commissioner na machifu andu acio the ona riu marakara macio ona tutire na motha ici tondu kiria twendaga ni turonire ndiraigua akiuga kiria twendaga ni turonire na tondu kiria twendaga ni turonire hatikire na thina andu ane tukurutithania wira nao na ni tuwe ni kuhuthirwo mahuthagirwo na ni andu ega uguo no nyende atiriri mugambo ucio akirugame naguo ucio riu wa gukorwo akiguthia marakara na kuonania ati andu aya merinde kurutithania wira nao soronga wira uria nao mararuta ni wira wa kugacirithia wendi wa muingi wa bururi wa Kenya niguo akatuthurime kindu gitu ndugu ya mundu gutwo William Ruto na mundu gutwo deputy president Rigathi wa Gachagua mundu gutwo William Ruto thiini wa thirikari ya Jubilee ni amurikagwo muno makiri ni gukorwo agitengera mbere kana gwibanga tene ni ndu wa campaign cia mwaka wa 2022 kwina hotekeku mundu gutwo Rigathi wa Gachagua ni kwi build a label ni akoretwo ikiuga andu Mount Kenya memoko-ini mega na hi undu no ukorwo ukirehe ugoti wothe gatagati gake kana ngwataniro yake na mundu gutwo William Ruto hakwa he miario ngoretwo ngiigua kiaria na miario rimwe ona kiuria ngorio na andu agithura rimwe turaranagia tukorania atiriri miario no irario ni Rigathi Gachagua ni sanctionetwo ni president we mwenyewe ni amuhete athiarie miario itondu ringi miario ire uraigua kiaria ni miario urona president we mwenyewe no ubatie gukorwa kiaria ine oti deputy wake uguo riu gugakinya atiriri hihi ni president umwirite athiarie miario kana iroima hihi ngoro-ini yake kana wewendi wake na angikorwo ni miario rauma ngoro-ini yake miario no uguo araria no uguo arathie gutiguthi uguo mahitanie na mutongoria wake uguo maundu ta macio ni makoretwo makirwo tondu maundu mamwe araria ni maundu mena kiria taru hindi no aririe horo wa mutito akiaria horo wa shamba system aririe president witu ari kuria bururi wa US na kiungano kiria bururi president witu arageria kuria bururi wa US kiari kiungano gia kurora maundu maria matuthiururukiirie na kurora uhoro wa climate iuria riera rigarurukite thiini wa thi na niki gikosete the cause ya riera kugaruruka thiini wa thi na climate igakorwo ni hostile in the sense ati irio ni ciagite njui ikahua ina maundu maingi maundu ta macio ni maragiririo kuria US na ihinda riu president ya US makiaririria maundu macio no ria kungikwo nigetha maundu macio mathondekwo uyu niguo nake augire tucoke mutito kana niguo aririe miario ya gutwika ati ni arera andu macoke mutito na uhoro ucio ni undu warehete thina ona thirikari iria ihitukite ciana regana naguo ona thirikari iria njiguaga Rigathi Gachagua akiuga megwathana toria yathanire tondu ni yathanite wega muno ya Mwai wa Kibaki thirikari yo nao ni yaregete uhoro wa mitito igucokwo mitito uguo angikorwo megwathana toria thirikari yo yathanite wega gugicirio ucio ni undu umwe yaregete uguo in other words what I'm trying to say ni atiriri he maundu mamwe hi magikoretwo makiario ni Rigathi Gachagua no kona ta mara contradict murugamo wa president wa bururi tondu ndungithie US mucamanio wa UN kuga mite ndigate mona ndigathukangio na kugo guku munini waku hihi uri araria ni urathie kinyume no ndu tocio kuringana na uri aririo na gutwika ni agikanire na kana akiuga ni anyitirwo na njira iria hihi itakiagirire tutingikimenya tondu no guo ringi akoretwo akiuga yukona ni aria umuthi rucia kari undu tofauti no ria arakiugite ira
na rĩngĩ akaingĩrĩra ona inyuĩ andũ a magathĩti na andĩki a mohoro akauga ona inyuĩ nĩ mũrandĩka kana mũgatangatha ũrĩa tũigĩte no twarora wega tukona inyuĩ andĩki a mohoro ti inyuĩ mwena thĩna maũndũ macio nĩ arakorwo arĩtie ina makaiguĩka nĩ araria tondũ mũndũ mũgĩ ndakĩrĩ mĩhoro ya haro nĩ ũkuona ona kũrĩa TV ramwe akĩaria direct akĩruta matamuci macio thĩinĩ wa kanua gake ũguo ndakĩrĩ hĩndĩ angĩcoka oke mbure mwandĩki a mohoro ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ macio niĩ harĩ niĩ nĩ nyonete ngona toguo oria kana hihi no matwarane wega no nyende advice ake nĩ tondũ mũndũ akĩrĩ na advice ake na ti kũmũhũra ndĩramũhũra nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ nĩ ũmwe witũ na no twende onake build na agatuĩka mũndũ onake tũrĩ ta rũrĩrĩ tũngĩrũgama nake ũguo niĩ no ndĩmwĩre maũndũ maya mamwe nĩ wega kũmarora na maũndũ mamwe hihi ukamba gũconsult president waku tondũ nĩwe boss yaku tondũ we ukĩrĩ principal assistant principal assistant na principal assistant gĩkatiba nĩ mũteithĩrĩria wa president ũrĩa wĩ wathani-inĩ ũguo ũgĩka hihi maũndũ marĩa ũragĩka nĩ ũbatiĩ gwĩka hihi kũringana na ũrĩa mũconsultanĩte na agakwĩra ũũ nĩ kwagĩrĩire kana ũyũ ndwagĩrĩire na angĩka ũguo na arũmĩrĩre ũguo ona no nyone akĩyaka mũno no ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ no mũhaka akĩrũgame na rũrĩrĩ rũrĩrĩ agakĩona ona wendi wa rũrĩrĩ thirikari-inĩ ĩno ona guo nĩ ũrakĩhinga na hihi hĩndĩ ĩyo na rũrĩrĩ naruo rĩu no rũkĩrũgame nake na maũndũ make magĩkorwo hihi magĩthiĩ ũrĩa magĩrĩire nĩ hega kaũndũ kau kaiganane na rũrĩrĩ nĩ tũgũkamũrĩka twakinya harĩa ha cabinet tutanaingĩra cabinet rĩ he kaũndũ wahutia kĩgemaine no cenjia wa rĩera climate change na climate change no rehete ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nake mũndũ gwĩtwo William Ruto rĩ nĩ ambirie akĩheria kĩndũ gĩtagwo subsidy ya mũtu kana irio agĩcoka akĩheria fertilizer no nĩ agĩcokire akĩheana subsidy ya fertilizer na he kĩndũ kĩngĩ arehete wagagu mũno makĩria ciũria nyingĩ gĩgwĩtwo GMO irio iria cigĩkũrio na njĩra itiganĩte mũno makĩria cia gĩ-science ngenda kũmenya atĩrĩrĩ ũyũ nĩguo mũtaratara ũrĩa mwagĩrĩru wa kũnina ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ njiguĩte andũ angĩ makiuga nĩguo mũtaratara mwega angĩ makauga mabũrũri mangĩ ta kũrĩ South Africa na makĩgereria ũguo andũ no macokire makĩhũta thutha-inĩ hihi nĩ mũtaratara short term kana nĩ ũndũ gũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya ũkorwo ũkiuma kũrĩ ng'aragu na hihi thirikari ya William Ruto nĩ embrace wega kana nĩ meharĩrie wega gũkorwo makĩrũa na ng'aragu nĩ thabarĩ megũkorwo magĩtoria na tũtigĩre atĩ o mũndũ nĩ ekũhota kũigĩrĩra ngima yake metha-inĩ ũrĩa ingĩenda kuga ũndũ ũcio president witũ William Ruto nĩ akoretwo akĩonania ena wendi mwega wa kũrũa na ng'aragu na nyambe njuge atĩrĩrĩ ng'aragu ĩno twĩnayo ihinda rĩrĩ ĩratuĩka gwa kahinda ka mĩaka 40 nĩ tũikarĩte kahinda ka mĩaka 40 tũtarĩ twakorwo na ng'aragu ĩrĩa twĩraga ĩkũringana na ataramu ũrĩa maroiga ũguo ngakĩona nĩ ng'aragu ĩrĩ igũrũ mũno nĩ kũratuĩka andũ milioni 4 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ mena ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu ĩno thirikari na andũ a Kenya matangĩnyitana narua mone ũrĩa mangĩteithia andũ acio na njuge mũrũgamo wa president witũ maũndũ marĩa nyonete agĩka kuma hĩndĩ ĩrĩa ehĩtithirio nĩ akoretwo akĩonania wendi mwega wa kũrũa na ng'aragu ĩno nĩ akoretwo atũmĩte irio kũrĩ andũ arĩa mara-affectwo nĩ ng'aragu ĩno tũkona marori maiyũrĩte irio mĩcere na irio cia mĩthemba yothe igĩtwarĩrwo andũ acio na agakorwo akiuga atĩrĩrĩ wendi wake ti o mwaka tugakoragwo thirikari nĩ tũrateithia andũ aya o mwaka nĩ tũbatiĩ gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kĩa ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya agakorwo akiuga ũguo nĩguo wendi wake na agakiuga maũndũ mamwe angĩenda gwĩka nĩ ta kwenjera njũĩ maĩ ma njũĩ iria igereire rĩngĩ kũrĩa gũkorwo na ng'aragu tondũ kwĩ njũĩ igereire kuo ũrĩa maĩ macio mangĩhota gũtwarwo mĩgũnda-inĩ na njĩra ya irrigation akaheana ĩyo yarĩ strategy ĩmwe yake ũhoro wa irrigation ũhoro wa kwenja ndemu kwenjera andũ tacio korwo nĩ ikamba-inĩ ndemu kũrĩa mangĩhota kũruta maĩ makũhota gũkũria irio na maũndũ ta macio harĩ ũndũ ũyũ rĩu wa njũria wa GMO naguo nĩ ũmwe akoretwo akiuga atĩ nĩ tũronire acemanĩtie na cabinet yake na arĩkia gũcemania na cabinet yake ũndũ ũcio ũrahĩtũkio nĩ cabinet GMO icokio gwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũgĩte na maoni tofauti toguo akiuga maoni tofauti kana GMO nĩ kĩhonia nĩ party ya kĩhonia ihonia iria akoretwo agĩũka nacio na ũngĩthikĩrĩria maoni macio makoretwo makĩrutwo tofauti
Niĩ kũringana na ũrĩa ngoretwo ngĩigua na ngwaria kũringana hihi na maoni no nyende na njũria president witũ na gĩtĩo areke ũhoro ũyũ wa GMO ũyũ kũgĩe na public participation na twambe tũthikĩrĩrie ataramu ataramu ũrĩa maratwĩra kana ĩno nĩ solution wendi wake nĩ ũroneka mwega no wega gũkorwo akĩaria ũndũ ta ũyũ na nĩ njũĩ nĩ akonsultaga nĩ njũĩ president witũ nĩ wa gũconsult ndaragia ũndũ rĩngĩ atambĩte kũria athikĩrĩrie ona yaregani a GMO ũrĩa maroiga na thutha wa kũmathikĩrĩrio nayo arorekana mena point tondũ ta rĩu ngĩrora ataramu ta rĩu ndĩrathomaga ira ngathĩti ya ira ngĩthoma ngathĩti ya ira ya Standard ngona ataramu makiuga irio cia GMO no itume nginya irio iria indigenous food iria tũrĩmaga na tũgatũrio nĩcio ihuke igũrũ rĩa gwĩtĩkĩria ũhoro wa irio cia GMO tondũ cioka nĩ kũgĩaga na contamination ya GMO na irio iria indigenous tũtũire tũrĩaga na rĩu ũrĩa gũthiaga ũndũ wa mũthemba ta ũcio rĩu ndĩrauga aregani makĩheana kutahadharisha makauga no irehe ũndũ ũcio wa irio ta icio GMO ithũkie nginya irio ici ingĩ na bũrũri ũgĩe na ng'aragu tũcoke ng'aragu-inĩ na mathĩna maingĩ ngacoka ngaigua ataramu acio mararega makiuga atĩrĩrĩ GMO ti kĩhonia gĩa gũtũra tondũ rĩrĩ mbegũ icio ndũngĩcihanda rĩngĩ ũngĩkũria mbembe ya GMO ũmũthĩ ti ta ũrĩa mbembe ĩrĩa indigenous ũthiaga ona ũkamĩiga ikũmbĩ atĩ irĩma rĩngĩ mbembe ĩyo noyo ũgathiĩ ũhande na ũkamĩrĩa GMO ĩthiragĩra hau ũkũmĩrĩa no ndũngĩmĩiga mbegũ ndacoka ndĩraigua ũndũ ũngĩ waregani makiuga atĩrĩrĩ irio icio irendio nĩ mabũrũri ma Rũraya ta America makambuni manene kuma bũrũri ta wa America na nĩo marenda thoko mone thoko ya kwendia indo ici cia GMO tondũ nĩo makona maũndũ macio ma laboratory gũthondeka irio thĩinĩ wa laboratory ciao na ndĩraigua gũgĩtuĩka na Americans aya na kambuni ta icio cia kũrĩa Rũraya nĩ thoko iretha bata mũnene wao nĩ thoko makĩrĩ na bata nayo nĩgetha mone kũrĩa mekwendia irio icio na no ĩkorwo ĩrĩ thoko nene mũno tondũ rĩrĩ angĩkorwo iria mwakũria rita rĩrĩ nĩ kũmwenderia mamwenderia na mũtikahũthĩra mbegũ ĩyo nĩ kuonania mũgweterera mũkenderio ingĩ ũguo thoko no ĩkorwo ĩ nene mũno tondũ mwaka nĩ marĩendagia ngwenda gũkiuga atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ maheanĩtwo ta macio nĩ mamwe marĩa ngĩiguĩte makĩrwo na ngaigua ningĩ nĩ itũmagĩra highly sophisticated technology ĩgũkũria irio highly sophisticated technology ĩrĩa itoĩkana technology ta ĩyo hihi no tũkorwo nayo tũkĩhota kũmĩka ũrĩa rĩu ngũkĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩ wega tondũ nĩ wendi mwega hihi na njũrie atĩrĩrĩ ũngĩrora mabũrũri maingĩ ma Africa irio ici ndionete ta ikoretwo embraceitwo mũno embraceitwo mũno mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa Africa na kĩũria nakĩo no tũbatie kũria atĩrĩrĩ gĩtũmi nĩkĩ nĩ ũndũ hihi wa maũndũ ta macio marerwo ngĩrĩkĩrĩria ngwenda gũkuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrathomire ndĩraigua irio ta icio cia GMO nĩ ciatwarĩtwo bũrũri wa India na ciatwarwo bũrũri wa India maka-embrace technology ĩyo India macokire kwĩrira bũrũri wa India tondũ ciarehire atĩ ta cotton iria ĩkũragio kũu atĩ ciatũmire ĩrĩa indigenous ĩgĩthũka rĩu makũragia nyamũ ĩretwo BT cotton ĩrĩa rĩu ona ĩtakũraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ũndũ ũrĩa watũmire thĩna ũcio ũke nĩ ũhoro wa irio icio na no ndĩrakĩiguire bũrũri ũngĩ ũguo no njuge atĩrĩrĩ ti gũcihũra ndĩracihũra ndigagua president witũ ndarĩ na wendi mwega na hihi angĩgĩthikĩrĩria aigue ĩno tiyo njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ng'aragu na he njĩra ingĩ icio akoretwo nacio iria kuona ciagĩrĩire nĩ tũkũrũmĩrĩra tondũ nĩ njũĩ hihi wendi wake nĩ ng'aragu ĩthire no nĩ bũrũri wa Kenya gĩthĩna gĩkĩ kana maũndũ maya o mwaka nĩ matweherera nĩ hega tũkũnyitĩrĩra ũguo twambe tũgũthũke break tũgĩcoka rĩ nĩtũkũmũrĩka hena kiugo njiguĩte mũndũ gũtũri gathĩ wa gĩcagua akĩcokera mũno atĩ dilapidated economy na economic crisis tumenye atĩrĩrĩ thirikari ya William Ruto nĩ ĩharĩirie gũkwekĩrwa na ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũrĩa tugire wa cabinet tumenye cabinet ĩno nĩ ĩragairwo na wĩigĩrĩrĩki ndona thĩinĩ wa gatuni makiuga maũndũ matiganĩte tumenye kana hihi mũndũ gũtwo Gachagua nĩ araiganirie na kĩrĩa rũrĩrĩ rwa Mount Kenya rũraheirwo na kaũndũ kau kangĩ no tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ na PS na andũ metagwo CS tumenye kana nĩ kaũndũ gabatie gũkorwo gakĩneo kana nĩ over representation twĩkĩrie tũcokerie na nderetio ndũgathiĩ haraya.
kia ruriri. Dear parent, I know you are looking for a school where your child can learn. Guaranteed of a job. A school that offers flexible fees payment plans. School of serious practical training. Welcome to Kasarani Catering College. Come and join the overcomers, super hoteliers, and hospitality gurus. Come and train food management, food production, hotel management, pastry, housekeeping, front office, bakery, and computer. Intake is on. Call us today for information and admission. 0721 429 839. You can also send us an email through info@kasaranicateringcollege.co.ke. Kasarani Catering College, the kitchen masters. Mwiroreri wa Wega TV we wa bata na wa mwanya kuri ithuĩ ũngĩkorwo wĩna woni ũngĩenda ũtũkinyĩre kana mateta megiĩ maine na tabarĩra citũ no ũtũmenyithie nĩguo tũmarũmbũiye na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ nĩruo info.wegamedia@gmail.com kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0719 767 767 o rĩngĩ 0719 767 767. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Kwa ihinda iraya namba nene ya ene nyũmba cia gũkomborithia matikoretwo magĩkenerera umithio wa kĩo kĩao, na ũũ nĩ kuma na kũgio nĩ akombori amwe arĩa kaingĩ magaga kũrĩha nyũmba kana magacererwo kũrĩha. No rĩu kũrĩ na ndeto njega kũrĩ landlords othe kuona kambuni ya Leyland Management Service Limited ĩrĩ haha kũmũhũthĩria wĩra na njĩra ya gũtigĩrĩra tenant othe nĩ marĩha marĩhi mothe marĩa marabatarania mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire na gĩcunjĩ kĩigana kwa igana, nawe ũgakenerera matunda ma wĩigithia waku. Aranĩria nao ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0714 754 060 kana ũmacerere Nairobi Development House 8th floor room number 812. Roadshow ti roadshow ũtarĩ na ngari ĩkinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie. Ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe, nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup o atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu, ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio, na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩria kũhĩtũkĩra 0722 264 851 kana 0721 133 662. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Nĩ twacokerie thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kiuma ngũi-inĩ, na rĩu tũthiĩ na mbere na ndereti na tũgũkinyĩte ha kĩndũ gĩgĩtwo dilapidated economy kana economic crisis. Thirikari ya William Ruto nĩ ĩroneka ĩbangĩte na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ economy nĩ ya balance. Mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩ eranĩire atĩ nĩ agakorwo akĩnyihia budget ya bũrũri na 300 billion hĩndĩ ya kwĩhĩtithio gwake. Nĩ kĩndũ kĩngĩkinyanĩrio hihi mĩtaratara ĩrĩa thirikari ya William Ruto, thirikari ĩno ĩretwo thirikari ya Hustler, nĩ ũndũ megũkorwo magĩkinyanĩria? Nĩ ũkũririkana matanaingĩra obici ĩno mahũraga thirikari ya Jubilee na njĩra nene mũno makĩria, no ningĩ maingĩra tũkaigua ta macenjirie mwario na makiuga maũndũ nĩ maritũ mũno makĩria. Ngenda kũmenya hihi President William Ruto hamwe na thirikari yake nĩ megũtobora gũkorwo makĩnyihanyihia thogora wa mũtũrĩre? Ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twerirwo story ĩyo ya atĩ my inherit dilapidated economy, na magĩthiĩ na mbere na kuga ngĩamba ngĩigua mauga economy ĩrĩ ya ICU, ngĩcoka ngĩigua ona gũtuĩka ndĩrĩ ya ICU nĩ nguo, nĩ gũkua ĩkuĩte. Ndaiguire rĩu ĩyo yahũthĩka. No ũrĩa ngwenda kuga gũtirĩ thirikari ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ yũkaga mũraka-inĩ ĩkoiga economy ya inherit njega. Ũguo rĩu nĩ rwĩmbo rũcokagĩrwo.
ona haria o muheshimiwa witu William Ruto ndimwendete ona haria makioya na Uhuru 2013 na 2013 no ndaiguaga rwimbo ruru kiinwo Kibaki nake ririo ire 2002 Kibaki nake no ndaiguire andu ake makiuga Moi ni aranite economy gathira yothe uguo ni rwimbo ni undu ucokagirwo ene gwenda kuga ni kaundu gacokagirwo anyway ndigukenda kuga kurari na mbeca nyingi uguo indi kwenda kuga economy irakiri njega uguo no kiuria irathukitio niki na ni amarakimithukĩtie reke nyume hau no wajuria kana andu no mathondeke economy no na ni maundu mariko mangika na wario no horo wa bilioni 300 niguo gwenda kuga atiriri economy guthondeka he maundu maingi ma guthondeka economy undu umwe na ni ndurite njugite ni korwa na ungumania gwiciria niguo thina uria munene muno ukoretwo ukihotomia economy itu tondu ria bia citu ciaforwo na andu ringi ni magaga kuona uguo makona tari undu wa kawaida ungikorwo nyumba gwaku no korwo ina muici urabora kanyamu karia gothe urathukuma muici ucio waku ndungithie na mbere uguo uhoro wa corruption kindu gia kuguthio na kindu kingicokia bururi kundu kuraihu muno uguo njuge nie no ndimere ndirauga economy matiguthondeka no mahota guthondeka no undu umwe ni kurwa na ufisadi undu uria ungi ni kuhurana na maundu ma wastage wastage of public resources no undu uria ungi ni mismanagement ya resources cia bururi magiota kurwa na maundu ta macio macoke marore maundu makonainie no horo wa mishara mishara teria maraheo na marawances maria andu maheagwo na thabari ta ici andu mathiaga na nja ati maraheni andu mathie gwika benchmarking atongoria na mathie gwikenia ruraya na maundu mao magiota maundu ta macio kunyihia thabari ta icio toria Makufuri ekire president wa Tanzania ririo ire matamu ma wathani Ruto angihana ta Makufuri wa Kenya ahote kwira atongoria anene thirikari-ini thabari icio ni ndacirega cia thaa ciothe minister ngari ruraya ari America ngari kuna thiete na delegation ya andu 60 andu 100 na othe no mararihwo ma DM out of pocket na kina maundu maingi ahote kunyihia thabari ta icio na uge thabari iria irithiagwo ni iria nie njitikiritie na ikorwo ni necessary no muhake thio ti undu ungirutirwo guku ucio ni undu ungi naguo ungituteithia undu uria ungi ni kurwa na allowances ta macio allowances ta icio arore allowances cio nene cia chokio thi tondu kuri allowances ningi iheanagwo ukona aria bunomo mundu mbia iria araheo ringi athie mucemanio thiko 3 kana 2 ni mubunge acoke ameki sure atiriri ona micamanie no irikagirwo thiini wa facility iria twina cio thirikari tariu kuri facility njega muno guku Nairobi kundu gwetagwo School of Government ugithie School of Government guku Nairobi they are good facilities cia kuhota guthi gwikira micamanio kuu na kundu kuu gutire kindu mukuriha mutikuriha titamikawa ria muratwara andu Mombatha ya muratiga mabilioni kuu kana mugatiga mamilioni ma mbeca kuu uguo kwina facility the government of Kenya has facilities ingihuthika kuhota gwika micamanio ya kibururi na micamanio at less cost hatari na cost nene ne corona undu umwe wa gusave ino maundu mamwe ma gusave mbeca cia bururi uguo ngakiuga atiriri maundu macio ndiragweta no ndimwire kono ahote kumahingia ona mbia ici arauga bilioni 300 bilioni ici arauga 300 no ahote gusave na angihota gusave ni undu possible it is possible gusave mbia ta icio na angihota gusave mbeca ta icio no ikorwo ire no teithio munene muno hari maundu marieranire ikana ciraniro iria ire Wanjiku kuhota kuhinga niguo he kindu gitagwo executive na kiria nigetha ikorwo githie no nginya ko ina kauru ka mwanya muno makiria na kauru guku ni andu metagwo cabinet ministers na ni makorirwo magithurwo na twetereire makoma makihitukio ninge kwina andu mokiria kumateithiriria principal secretaries PS ninge ukiongererwa ndege metagwo CAS ndaigwo horo wa kunyihia budget to tureciragia ndio ka ne uko kiheria CAS no ndira kigwa
kuga kiugo guo no kä å rä kä rä a ndenda kå menya nä rä rä andå aya megå PS na macs arä a tå kä onete magithurwo nä kå gerera PSC kana arä a maragä tå ma marua kå gerera PSC må no makaria ma PSC rä no tå rona andå ta Nixon Korir matå mä te marua o ararä må mbunge wa kå rä a kå ndå gwä tagwo Rang'ata wathiä kå rä a gwa cabinet ministers na kå nä gå kora kwä na andå angä nao mararä thä inä wa iturwa må thuri gwä two Moses Kuria å rä a wakinirwo horo igamaine na onjoria kana trade warora må ndå ta Aisha Jumwa taguo ngenda kå menya hihi atongoria aya nä megåkorwo makinyarä kä ro ciagä cia gå tungatä ra må ingä kuona atä maumä te thä inä wa gä kabå gä a teti na ningä rä u nä maheo gä kabå gä kä gä a kå rutä ra må ingä wä ra na gä kä ro kä ngä na nä å kå ririkana må ndå gwä two Uhuru Muigai wa Kenyatta kiuga wä ra å yå wa CS na ma PS wendaga andå metagwo technocrats hihi nä megåkorwo makinyanä kä ro cia kå rutä ra må ingä wä ra na njä ra ä rä a yagä rä ire itanamba kuga uguo ngwenda kuga ateti aitu ni very funny ndiraiguire Rigathi Gachagua akimatetera muno yagitetera ateti acio mara appointirwo na arauga bururi uyu kwenda ateti ateti tondu ateti ati ni meciragia uhoro wa Wanjiku gukira technocrats muteti ni egwiciria uhoro wa Wanjiku ngwenda kuga atiriri ateti ni funny system iyo ya guthura ateti niyo twaturite nayo hingo ya miaka ya Moi hindi ria ndio hindi ria we mwenyewe ya radio kana administration miaka ya Moi itwaturite na system teo ya guthura ateti na gugituika guthura ateti gutiratwarithia bururi witu na njira ria yagirire ateti ringi mara ona nio matari no kinyaniru uria wagirire tondu mundu ucio ni spirit wa mbere uteti wake ena political ambition na political ambition hiyo nigetha hote kumiria rais no ringi agie na mapendeleo ringi ona andu ake ya andu aria kuria we umite andu acio agie na mapendeleo ino ende kumateithia muno tondu na political ambition at the expense uguo ikwi maundu maririo maingi muno makonania ateti gukorwo mari thiini wa cabinet kana gukorwo ario maratongoria cabinet gutiagirire na nikio hindi iria tukire kugarura gatiba 2010 uhoro wa ateti gukorwo thiini wa cabinet kana gukorwo thirikari-ini katiba ya 2010 a Kenya aria meyumiririe na gwiciria Gachagua na aria angi no marutaga maoni mao maugire we want to do away with the politician igukorwo mari thiini wa thirikari na a Kenya makiuga itumi ni ici na ici na ici na ici na ici na aria ingi makiaria no ndu ucio ugituika muteti ni eherio gukorwo ari cabinet-ini na nigetha bururi witu hote guthina njira ria yagirire na tugikiandika gatiba ina tukimeheria tukiuga utongoria riu ni andu acio expert na technocrats andu aria maranda sadi na mundu tari na bigiga ingi akuite ciote tina ki akuite focus yake no wira ucio ahetwo ni ndiraiguire thirikari ino ikiuga undu ucio ningi ni mona totagirire niho ndakimeta ateti bani riu ni magaruruka kuma maundu maria riu moka maundu mangi ngwenda kuga ni hakwa ndirenda kuga muno ateti acio matikuruta wira tondu mangikiheo mawira maya mahetwo na hii president nake akorwo ari serious president to ni njui ni gutuika serious amarore okorwo ni wira uria akuhe akurore no ne wira ucio ni urarutira muingi no korwo ndurarutira muingi wira wa muingi uria akuhete akorwo na kiboko igi gya gucokia raini na wona ware magucoke karaini agagikweheria andu aya ateti ni andu ringi utangime ringi makome na ukinduku na nikio wonire makituika makihirio muno thiini wa utawara wa bururi ona katiba-ini no ni tukiuge ni kurakionekire hihi uguo niguo kwagirire ngwenda kuga atiriri andu amwe mahetwo mawira maya oguo iga ni kindu kirio ngita recycling uyu ararugamirire haha arari muteti kana arekaga uu na riu ni araheirwo wira uguo ti andu fresh these are not fresh minds andu ingi marahirwo ni andu aria magikoretwo kuona tumoe ni undu uri ngiuga onokorwo no ateti no ngimahe the benefit of doubt benefit ya kiria kumarora ati no marute wira no kiuria kiria ngienda kuria na ni ndio president witu naguo ndu ucio ni ararorire ni expert tutige ndigwiciria ararorire tu horo wa royalty ndigiciria no royalty ikararorire tondu royalty ikae no itucokie thutha royalty ni njega tondu no muhaka wake heo wira urutire ukorwo royo kwi thirikari yo nigetha hote mutungata moneke no he kindu gitagwo experience he kindu gitagwo experience na he kindu gitagwo meritocracy ati we umehitimu kuheo wira ucio
na background yaku uguo no ngikiuga atiriri maundu macio mothe president witu ni ararorire na ni undu uguo andu acio araheire ni andu hihi mangihota hihi tweherie wana siasa na tondu ni mararisainire ite ciao cia bunge no korora mwana siasa ni warisaini na ni wonio wira waku ni uyu gatiba ni irakwira ndukaingire siasa-ini uguo gatiba eroiga ati we waheo gitege gya cabinet secretary ndubati kuingira siasa-ini kana PSA marugame uguo na marutire muingi na makorwo mena expertise ire yagirire ni njui atiriri andu acio no magituritire wira no ngirikia ngwenda kuga atiriri ungirora mwao amu mundu ni agarurukaga mundu ni agarurukaga ona Biblia ni twiraga Saul ari mundu muru muno no ni acokire akigaruruka agituo Paulo na akigaruruka agituika Ngai kuruta wira wa Ngai uguo andu ni makigarurukaga mundu no wone tari muru muno no agakigaruruka ngwenda kuga atiriri ungirora andu amwe aya mena magesha imena magesha andu aya marathurirwo ite icio na riu for example taru ngoro Aisha Jumwa Aisha Jumwa urahirwo gite kia minister ena maundu mamungetheire mashira eragwo wiragwo ni kuraga kuri mundu wakuire na ni ahutanagio na cira ucio ena cira wa corruption mbeca cia CDF ikuhuthira uru twina mundu Tarinturi ona gwituika ni ndiraiguire mutumia uria agituika ni endaga kunyita kia hinya ndiki uria kurathire kurario kuratuika maundu mekwaririo nja igoti nigetha hige cionoko githirathire no uria ngwenda kuga ithe ngwenda kuga ungirora andu aya amwe mena tu maundu mena tuo no hinge kiuge atiriri no makiaririo na maheo mawira macio no motungata macio maraheo makigaruruke matuike andu ega nake president witu amarore na ni njui mangikirorwo wega Wanjiko ni guteithika nega geturania atiriri turehua ha magesha na kuria bunge ni Afrika andu mathurirwo mari na magesha na herugano twekite gukurwo mene na bunge ya Ekwiru ngenda kumenya atiriri hihi thirikari na muruguto William Ruto ni gukorwo ikigemera nikio biri na kiuria ya kurania kana Rigathi wa Gachagua nima ni oherete andu aya na agakorwo kiuga ni ariganirwo tondu gikirora gugikia maitho muruguto munya kuratuika aya gukorwo agiyethanwa na kindu wa maundu makigimini na uhoro wakigimini na ungumania wa migunda wathikiria mundu gutwa Luke na kino akiugwa ni anyitwo ndu aya othe ni Jubilee wathikiria muthuri ucio wa gwetari wa UDA ri na kino igwa ni kwehererio rehererio mahitia mundu gutwa Gachagua no akuruhanagio na mundu matiganite na ningi nake ni arakurio kiehererio horo wa gikuo kia governor ule wari wa kuria kwa Nyeri ngenda kumenya thirikari ya William Ruto tukiuga ni kurwa na ungumania tore okugwetete ni gukorwo ikifuata kareri karia kagirire kana ni gukorwo ikikorwo ikuruhana na ukorwo ati ni regemea mwena umwe igakorwo ikigitira andu a UDA na kariganirwo ati ni thirikari ya bũrũri wa Kenya otoria ndauga president angikorwo serious na arugame na niguhetane ta hi example ta kuria Tanzania Magufuli arugame ena hinya na arugame yumitie andu no ahote hihi iku make sure ni makiruta wira no toguo woiga hari undu umwe ukoretwo na no njoke he Gachagua na Gachagua ni ndimwendete na tondu nake agikinya hau ndakinyite ari kiria njugi atiriri he maundu mamwe ngoretwo Gachagua akiaria na ngai maundu macio niki kiratumarie tondu ni kuringana na uria thomete watho ciro ri igoti-ini kana maundu mari igoti-ini watho unjirite ndibatie go comment na ndibatie kwaria undu itoi tondu ucio ni ciro racirwo no rathikiririo Gachagua ni ngoretwo akiaria akauga atiriri andu ayo othe muraigwa matwaritwo igoti-ini ni igenyo maigireirwo otoria ni ndaigireirwo igenyo ni ciro ucio muiguaga wako wa bilioni 12 bilioni 12 iria ciragwo ciagereire moko-ini make akauga ni kuigirirwo haya orio enake Aisha Jumwa akauga na Aisha Jumwa no kuigirirwo niguo haya orio aya angiari nturi othe ni kuigirirwo andu ayo othe ni kuigirirwo na twaigireirwo ni thirikari ire ya Uhuru makienda gutwikira guoya ina karia nake no rume ati ni guoya menda gutwikira no matiamenyaga tani matingijikira guoya tondu ndi mwana wa mau yukaigwa kiugo guo ni mwana wa mau oguo Uhuru ageragia kumwikira guoya no guoya ucio ndangiahotire tondu mwana wa mau ti mundu wa guthakwo nake yukaigwa kiundu kiu ni arenda gukirituhia nigetha agitwe ndari ihitio kite aya ngi ni aramatetera ndigwiciria ni wega
guthie gacira kau akoretwo akigera abatie kureka igoti tondu maya ni macira mari igoti-ini mathikiririo kuringana na watho wa Kenya uria urauga okoro ndari na mahitia igoti ni rikamwehereria igoti ni rikamwehereria mahitia macio okorwo aya angi matiari na mahitia ni makehererio ni igoti no utige kugaga atiriri tutiikite ithuĩ tutingĩticwo anga twekirwo tondu nita kuonania atiriri uria arageria kuonania institutions iria ciarĩ cia thirikari ĩrĩa ya harĩa ya Uhuru institutions icio ciarĩ malfunctioned ati gutire institution yarutaga wira and I do believe those institutions onacio no ciarutaga wira ita DCI na magoti tondu mari okuo na majaji maraga na arĩa angĩ ya mutunga na arĩa angĩ uguo ni areke macira macio no gukienda ukiuga atiriri ngirikia andu acio guo roiga na makiri na maroro macio ni ndari uhoro wa Saul kwaragaruka agatuika Paul rimwe ni ngicoka Biblia-ini tondu ndi muhonoku na Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa ngakiuga hihi reke ni tumahe time na mangikorwo mena president nake amarore wega na maruthiririe ngwiciria kiria ona hari story ndirandika ndiuka ni kuhe kahinda kanini na ndiuka ni kwenda tuthie hau hanini mundu ta mundu ta Ndware uyu uraheo giti kia defense he ciuria ngoretwo ni ngioria na andu makoria ona ta githura-ini no turaragia iro kaigua andu makiuga mundu ta Ndware ni mararigirwo ikiria kiratumire atwarwo kwa defense tondu hingo ya wathani wa Uhuru Ndware he maundu ahutanirio namo na maundu maria ahutanirio namo makona-ini na itoi cia Al-Shabab akihutanio na itoi cia Al-Shabab ta hindi iria andu moragirwo kuria Kware-ini Kware Mandera kwi hindi andu makorirwo Kware-ini makienja mahiga Kware-ini na makiuragwo ni itoi icio gwituika ni itoi icio cia Al-Shabab cia moraga na Ndware we mwenyewe na marakara maria ari namo ni augire andu acio meka uguo nie thutha wa mweri umwe ni nguheana maritwa mao maritwa mao itoi icio heana maritwa mao mweri ni wathirire na ndaheanire maritwa nginya agituma mubunge wa Kieni tondu andu acio morageirwo Kware mari agikuyu kuma kuria Kieni agituma mubunge wa Kieni kanini kega arehe thina muno orie we ni uratwirire ni gutwira itoi ihinda rire uratuhete ni riathira andu aria moragirwo ni aguku Nyeri na moragirwo Kieni constituency mathiete gwethera ciana ciao na atumia ao kuria mahiga kuria Mandera na ndunatwira na kanini kega akiuga andu aya ni makinyirwo mundu uri akinyirwo tono ukorwo na kaundu ithuĩ tutoi haya uhoro ucio hindi iyo Ndware akiri majority leader thirikari iyo riu ya hindi iyo tono ni thirikari iri ya 2013 ari majority leader na ari mundu untouchable andu monaga ari untouchable tondu na hindi iyo kanini kega geria gukinyira uhoro ucio wakirirwo guo haya uguo ngenda kuga atiriri anakorwo akihusishwo akihusishwo na maundu hihi ta macio kiuria giakwa ni atiriri mundu to riu ni watuika wa defense ino gutuika minister witu wa gutororera ugitiri wa bururi no ri thu itangiuma na nja bururi defense ni thu ri itangiuma nja bururi moke matuhure na no igwa he maundu ta macio ahutanagio namo hihi gugithia atia anyway gukienda ukiuga ni gukoretwo na maundu ta macio no ngiuge hihi ni megukiruta wira tugwetera ri bunge tuigue kana makoria ciurite ici tondu makomena ihinda riu ria guthurima tugwetera tuigue abunge itu muno makaria bunge aria me mwena wa mung'ethaniro tondu acio nio maiko makiri na wigiriki ucio wa ukiuria ciuria kiuria tuguikiria abunge itu nigetha makorwo makiuria ciuria ici na njira ya mwanya muno makaria gutigirira ati aria tugukorwo tukihitukia ati nio megukorwo makiri ma CS na ma PS megukorwo mari njira ya mwanya muno kiuria giakwa kia muicio ni hekiri tukuranagia rucini no muthi gigia Mount Kenya ri rucini tugwetha muthenya tukimurike wega tumenye kana thirikari ino ni ragaire keki Mount Kenya na njira ria yagirire no kiuria giakwa kia muthiari na ihanya ri tondu ni undu wa mathari ni uhoro wigamane na international relations mundu gwitwo General Kainerugaba wa kuria bururi wa Uganda ri ni ageretie ta ngithogotha bururi wa Kenya na thutha ucio ri mundu gwitwo William Ruto turona athie ku ningi arauma ko arathie kuria bururi wa Tanzania gwikuria tukuranagia mundu gwitwo William Ruto ni haire Uhuru Muigai wa Kenyatta wira wa gukorwo agitabania horo wa kuiguithania wa mabururi na bururi wa no ningi tutirona agithie mucemanio nginya mucemanio ucio muthia wa kuri South Africa uratirio ngenda kumenya atiriri mundu gwitwo William Ruto ni kuhota kuihuria ithenya
riria riratigirwo ni mundu gutwo Uhuru Muigai wa Kenyatta gutigira ati ni arehe mabũrũri mana muno makiria ma Afrika undu umwe na nginya nja wa Afrika hamwe tondu kiu nikio kirari kioneki kinene kia mundu gutwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tuonete atacugitie makinya inyoro igimetie climate change ni kuririkana akeria bũrũri-inĩ wa Scotland na nikio gitumi kinya mundu gutwo William Ruto kwa gitwo USA ni kuhota kuihuria ithenya riri ria mundu gutwo Uhuru Muigai wa Kenyatta hari kuiguithania mabũrũri. No njuge ndambĩrĩirie na ũru ambĩrĩirie wega president witũ nĩ ambĩrĩirie ndingiuga nĩ ambĩrĩirie na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tondũ nĩ tũronire wa mbere Kenya no mũhaka ĩkorwo ĩkĩnyitanĩra na mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ wendi mwega nigetha ihote onayo guthii na mbere tondu tutari na arata mabũrũri macio tutangithondeka urata ucio Kenya itu ndingihota guthii na mbere ni turonire ambite guthii kuria US na arambiriria na mathiko ma Queen na athie mathiko-ini ma Queen ni amikire sure ni agia na kamweke ga kwaria na King Charles King Charles wa gatatu na makinyuanira cai nake iyo yari move in the right direction tondu riri King Charles riu niwe ene tawe mutongoria wa bũrũri wa Britain na Britain na Kenya he maundu maingi muno tunyitanagira maundu tradition ugo mari colony itu he maundu maingi muno itukoretwo tukinyitanira na maundu macio ni makoretwo magiteithia mabũrũri etaru andu aitu magateithika ni maundu macio ugo no njuge riari ikinya riega ugo ambiriirie tugicoka tukimwona ni athie kuria America nakuo akihota kwariria mucemanio munene muno wa 77 United Nations General Assembly ya 77 nayo maundu mari aririe ni ndaiguire Kenya meciria-inĩ make tondu focus yake yari Kenya na uria the community of nation tunginyitanira nao nigetha ona wandu wa Kenya makihota guthii na mbere riu ni arageire ningi na thabari ici cia mabũrũri ma East Africa community na ndiraigua na thie ta kuria Ethiopia no araririe maundu okorwo ni ta irio uhoro ng'aragu ino twinayo indo iria tungiona kuria ciuke ituteithie na uria nao Ethiopia mangiteithika na Kenya ndumiririo ni arathire na Uganda ni woria arathire thutha wa mwana wa Museveni na niwe munene wa majeshi kuria niwe urari munene wa kiria commander of land forces special forces cietagwo land forces miaria arakoretwo aria na miaria wararitie ni akoretwo irakaritie andu a Kenya miario ya mwana ucio na ngĩigua na andũ makiuga atiriri Museveni ndagecirie Ruto uyu urathurirwo ati ni kahĩ kana kĩ Ruto ni mwanaume Ruto ekundiru nao Uganda na ithuĩ tũtingĩtĩkĩrwo na ka inch gaitũ gathie na Uganda ngĩigua Kenya mena marakara maingĩ nĩ ũndũ wa mĩario tweets icio tondu etagwo anga tweeting general tweets ciake ikirehe matuko maingĩ na marakara maingĩ na Kenyans makirehe thĩna muno no rĩu thutha ucio andu ni maronire president witu athie kuo thutha wa marakara macio na marona riu president witu athie kuo miarie mwana aririe ni rehana tengienda gutwarana ina mwanake uyu uria ugite tondu tariu kuga tugie na bũrũri borderless borderless East Africa mihaka tweherie tuthondeke bũrũri umwe uretwo East Africa community na bũrũri ucio ukorwo Museveni ati tondu niwe baba witu Museveni riu no ikoragwo hana ta baba witu tondu ni muthuri ena experience na kina age yake ni tubatie kumuhe gitio akorwo bũrũri uyu twaweheria mihaka bũrũri witu witagwo East Africa community twite East Africa community tweheria mihaka ukorwo Museveni no gututongoria acoke agikorwo hihi nake tondu mwana wa Museveni ni agwite atiriri atumite tweets atumite two tweets nigu reka tuki atiriri nigu ndereti utekuraiha na ni ndereti kwenda muthenya wayo igimene na international relation gwiciria hindi yo gitugiuka ri nitugakorwo tukimurika international relation na gwiciria mundu gutwo William Ruto arakorwo akimiuga na njira ya mwanya ukorwo akiuga ati mabũrũri mabatie uko makire na wiguano ukorwo gutigakorwo na boundaries nyingi no kaundaigure akiuga kuria Tanzania gucokeria ngatho muno makiria ndero gugeithia na muthuri wetagwo Pastor Raphael Gicane wa kuria kanitha wa Rwaka
twirorera Full Gospel, mundu gwitwo Murige Munyu ni agutwiroragera, mundu gwitwo Peter wa Kigumo nake gacoco ni atwirorera, mundu gwitwo Kariuki Mucumbi. Ni ngatho cia mwanya muno makaria ni gwitikira guka kwanania na ithuĩ tugacokia ngatho cia mwanya muno makaria. Au no tugutirehe ikereka ritu ria keri ucio etagwo Muthuriti Joseph Doga mutongoria kuma kuria Githuri gia Fortifum. No tukumwita ringi ni undu ndirona mundu gwitwo Estini aranjariria haha nake mundu gwitwo Muthoni nake ona akinumira karaka njira we ndagika ciakwa ni uriire muno go tugukorwo tugikiria na rwimbo rwa Shiro wa GP rwitagwo ati Ngai no keriu kuhane tokite miaka 10 mbere itagwo Divine Speed ati Ngai no akurathime tha ici andu maratacukitie makinya maingi muno makaria magatacukia makinya ta 10 no we watacukia rimwe ugoko marugite othe turagithii na mbere tukina director STY na mundu gwitwo muhuri wakwa wa mbica mundu ugwitwo Terry the Queen uria uracokeria haha me ukorwo makiri na mundu gwitwo nyarari itu muthenya wa umuthi mundu ugwitwo Muthoni wa Wambugu me ukorwo makiri na muthuri gwitwo Down the Coach makiareria uhoro kigimainia na ugima witu wa mwiri na kwina kiuria tukuritie Down the Coach uririkane gucokia kiuria kiu ni gwirorera niki gitumaga mundu o meiro metucemani muthenya wa rucio ria konika mwa githiji Otidia Mwago.